Nini twaranĩirie na amwe arĩa macenjetie mwĩkĩre wa maũndũ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ biacara ciao nĩ ciehanda. Waithĩra wa Kĩhara na riboti ĩno makĩria. Kwa ihinda rĩa mĩeri 7 mũtũrĩre ũkoretwo ũgarũrũkĩte ũkĩringithania na ũrĩa maũndũ matabanagio hau kabere kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Kambuni nyingĩ na sekta ngũrani arĩ imwe wa iria ciahutirio na njĩra nene nĩ kĩng'ũki kĩu. Kwa mũhiano ene mĩkawa, endia irabu, sekta-inĩ cia ũkui ũndũ ũmwe na nyũmba cia mohoro nĩ imwe wa sekta iria ciahĩmbĩirie gũcenjia ũkinyanĩria wa motungata mao kũrĩ mũingĩ. Ceceni-inĩ ya Kameme TV tabarĩra-inĩ ya Rikiratha mũira wa kĩng'ũki gĩa COVID-19 ageni nĩ mahotaga gwĩkinya tabarĩra-inĩ iyo. Mũtabania wa tabarĩra iyo Mũchai Njiriri agĩtũtarĩria nĩguo gũtigĩrĩra eroreri a tabarĩra iyo na ingĩ nyingĩ nĩ mathiĩ na mbere na kwĩrorera matigirwo matarĩ na wĩki o tiga gũcaria njĩra ĩngĩ ya raithi gũtigĩrĩra nĩ mahonia eroreri na kĩrĩa makoragwo merĩgĩrĩire. Nũgũ tũkĩrĩ na njĩra ya kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu, mĩtambo ta Zoom, ta Skype, webinar, tukiona nĩ manera tũteithĩrĩria na njĩra nene tondũ na mũgeni arĩ o gwake mũciĩ nĩ ekũranĩria na ithuĩ ĩmwe kwa ĩmwe, koguo tũkahota kũnyihia gũtamba kana kũnyagararũka kwa mũrimũ wa COVID. Ũndũ ũcio wa kũhĩmbĩria nenda cia ũkinyanĩria ũkĩonekana gũcũngĩrĩria kũhũthia mwĩkĩre wa maũndũ. Mũchai agĩtũtarĩria mamwe ma moritũ marĩa matũnganĩte namo, gũkũ akiuga he bata andũ kũhĩmbĩria mwĩkĩre wa maũndũ nenda-inĩ. Rĩmwe no ngĩakorire kwĩna thĩna wa mĩtambo kana intaneti na gathĩna, na koguo gũkorwo na ndereti njega ndĩngĩahotetekire. No na kũrĩ o ũguo nĩ tũhotire kuona na ageni arĩa mararĩ magonu gũka kana kũroka kĩroko tene gũka studio-inĩ citũ marahotaga kwaranĩria na ithuĩ. Kũringana na John Mondi ũrĩa nĩ mwene mũkawa ũmwe kaunti-inĩ ya Nairobi, onake nĩ aratũtarĩria ũrĩa ahĩmbĩirie rĩciria rĩa gũtwaragĩra agũri ake irio, akiuga ona gũtuĩka kĩng'ũki nĩ kĩonekanĩte ta kĩngĩthararia biacara yake, agũri ake matiamũtirikire amu nĩ akoretwo agĩtigĩrĩra nĩ maiganĩra na motungata make. Vumbua njia mpya za kuweza kupelekea wateja chakula, haswa tukikumbuka tukianza walikuwa wanakuja hapa kukula, lakini sasa hivi wamepungua ilhali bado wanaitisha chakula. Kwa hivyo utapata tunatumia containers ama za kupakulia chakula tunaweka alafu tunawapelekea kule. Ene matatũ arĩa twaranĩirie nao gĩcukĩro-inĩ kĩa ngari cia Limuru nĩ mageretie gũkorwo makĩgitĩra athii ao kumana na mũrimũ wa COVID-19 kũrĩa mahĩmbĩirie njĩra ngũrani cia kĩrĩu cia marĩhi ma ngari. Na service hiyo ya Safaricom ya kiriari ya M-Pesa nĩ njega tondũ onmũkoraga nĩ marĩha hakuhĩ andũ othe ikĩria na M-Pesa. Na tondũ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ moritũ maguo, ona thengia wao kũgeria kũgitĩra athii makoretwo magĩtera hathara thutha wao gũkungĩrio bara nĩ athii ao. Arĩa mambirie kũrĩha na M-Pesa marĩhaga magacoka makarivasi, koguo tũkĩona gũtirahota gũkinyĩrĩka, na arĩa angĩ macokire matũrehera ũtungata ũcio na andũ metaga mobile. Mobile no nĩ ĩrageretie mũno, no rĩu andũ magakorwo ningĩ matirĩ na mbeca M-Pesa-inĩ. Ona gũtuĩka kĩng'ũki gĩa COVID-19 nĩ kĩarũgamirie motungata sekta-inĩ ngũrani, andũ nĩ magĩire na rĩciria rĩngĩ rĩa gũtigĩrĩra agũri ao nĩ makinyĩrwo nĩ motungata. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Kĩhara. Thengiũ mũno makĩria Waithĩra wa Kĩhara nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, ndũgamano gatagatĩ ga kambuni ya ũigithia wa mũgũnda ya Nyakenyua na mũingĩ wa gĩcagi kĩa Mũgũtha thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ gũkinya mũthia, na nĩ thutha wa kambuni ĩno kwambĩrĩria kũheana marũa ma mĩgũnda ya mũingĩ mwena ũcio. Mũingĩ nĩ ũtũgĩrĩtie mũbango ũyũ gũkũ makiuga nĩ ũkũmaguna na njĩra nene, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro wa Mbũi wa Maina aratũtarĩria. Nĩ mũrũrũngano wa aikari a mĩhang'o gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ ũndũ wa kwaga kũnengerwo taitũ ciao nĩ arũgamĩrĩri arĩa mamendeirie mĩgũnda ĩyo. Aikari aya maugĩte makoretwo makinyio gĩcandĩ kwa ihinda iraya, makiuga kũrĩ na amwe ya atongoria
manyitanĩrĩire na arũgamĩrĩri aya nĩguo mage kũnengerwo taitũ ciao makiuga marenda kĩrĩa gĩkĩao. Kuna wale watu wanaitwa directors wa land buying companies ambao wametufrustrate miaka hiyo yote, na serikali imetafuta njia ikasema kwamba tunaweza pata titles, but how directors wameshikana na leaders wa hapa Mihang'o wanatufrustrate vile tutapata titles. Kwa hivyo as residents of Mihang'o, we are stakeholders. Tumenunua mashamba hapa, no one alitupatia kama zawadi. Tumekuja hapa kupinga kwamba we want titles. Na madirectors wale wetu si ni marafiki wetu, hata tuna nini ugomvi na wao. Na tunataka mtulizie juu tulimaliza kulipa hiyo pesa on good time na tuna deni. It's the high time watupatie the our titles, tuanze kudevelop na to enjoy. Tusiwache hii mzigo wajukuu na vijukua waendelee kupigana na saidi ile. Oho ni maugite ni makoretwo magĩtio mũigana wa ciringi 80,000 nĩguo mũtaratara wa kwamũkĩra taitũ ũtirihwo, makiuga ũũ nĩ marĩkanĩtie na arũgamĩrĩri aya, koguo matirĩ na thirĩ o wothe ũngĩcũngĩrĩria o kwaga kũneo taitũ ciao. And we are not mad to be here. We were called and invited to this meeting to present our documents for the purposes of title issuance. But for the last 3 days we've been coming here, no one from the concerned offices has come to address us. Yes. As residents of Mihang'o, we feel that these guys are looking down upon us. They don't consider us as people. We were told to go and clear with the directors. How now? The MCA is one of the cartel. You know this. How now? How do we go and clear with them while we are done with them? We have share certificates. Yes, we have the share certificates, we have the agreement, the sale agreement, and I don't see why somebody can give me the go-ahead to build that house worth millions while I owe him some money. Riu ni morĩtie honge iria ibatiĩ kũingĩrĩra na kũiguithania ndũgamano ĩno, makĩrũ makeni gũthiĩ na mbere na kũrũrũngana nginyanagia rĩrĩa mateta mao marĩiguo. Ngiribotera Kameme TV, rĩtũrako nĩ Wanjirũ wa Foro. Thegio wa Wanjirũ ũcio nĩ mũrũrũngano wa mwena wa Mihang'o mũingĩ ũgĩteta nĩ kwaga kwamũkĩra taitũ cia mĩgũnda. Reke rĩu tũmũrĩke riboti ĩrĩa ngũgũthomeire hau gabere. Na ndũgamano gatagatĩ ga kambuni ya wĩigithia wa mĩgũnda ya Nyakenyua na mũingĩ wa gĩcagi kĩa Mũgũtha Juja rĩu nĩ ũgũkinya mũthia thutha wa kambuni ĩno kwambĩrĩria kũheana marũa ma mĩgũnda ya mũingĩ kũrĩ yo. Thirikari yugĩte nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere gũtambũrũkia ndeto ĩno, kuona mũingĩ ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩthĩnĩka na njĩra nene ta ũrĩa Wambui wa Maina aratũtarĩria. Mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ, mũingĩ nĩ watabanirie mũrũrũngano ũkĩenda gũcokio kwa mĩgũnda ya mũingĩ itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mũgũtha, ĩrĩa kũringana nayo ĩragayanagio na gũcoka kwendio nĩ kambuni ya ũigithia wa mĩgũnda ya Nyakenyua. Ĩndĩ kũrĩ mũingĩ gũkũ, mũthenya ũyũ ũgũtũũra ũrĩ wa kĩririkano mĩtũrĩre-inĩ yao thutha wa kambuni ya Nyakenyua kũheana title deed cia mĩgũnda 27 ya mũingĩ mwena ũyũ, gũkũ makiuga mĩgũnda ĩrĩa ĩtarĩ ĩrahũthĩrwo nĩ gũkorwo ĩgĩakwo ceceni cia borithi na nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ. Leo naenda kulala kwangu, lakini tulikuwa kama waku kutoka Ulaya tukaingia hapa kwa makosa. Leo natoseka kabisa. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya ũigithia ya Nyakenyua Nduta wa Ndirango augĩte mũingĩ nĩguo ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhũthĩra mĩgũnda ĩno na kũhinyĩrĩria yaheanĩtwo kũrĩ atumia ahinyĩrĩrĩku nĩ President wa mbere Jomo Kenyatta. No rĩu gũkũ mũgũnda ũyũ ndamwĩra wĩkĩru, mina twagũragĩra ciana citũ na ciana citũ itingĩgirio gwakwo nĩ mũndũ ũrĩa ũraima Nyĩrĩ, ũrĩa ũngĩ akoima Mombatha, ũrĩa ũngĩ akoima Gĩtarĩ, akinya gũkũ arenda gwaka ĩrĩa ya kũrĩa igũrũ. Mwena-inĩ wao mũingĩ nĩ worotete aigithia a kambuni itiganĩte arĩa makoretwo makĩmahinyĩrĩria na kũmagirĩrĩria gwaka nyũmba cia gũkomborithia, gũkũ MCA wa itũũra rĩrĩ John Wokabi agĩkũmithia gĩko gĩkĩ na kuga harĩ bata wa mũingĩ kũheo wĩyathi wa gwaka nyũmba ciao. Hata ukiwa na nyumba ya kukomboriza anakuja kuwafukuza kwa sababu ile wanakuta mkombori anamwambia usimwage maji hapo na ni kwako ije. Wote karibu apige kuona hivyo si mkombori anaenda.
Watu wanasema hii barabara wafunge, waweke gate. Sijui waweke gate namna gani, toll station ama ni nini? Hiyo maneno muambie hawa watu wachane naye. Hapa vile huyu Chialede ameongea ni hivyo na nimemsupport. County Commissioner wa Kiambu Wilson Wanyaga uria wamukirire marwa macio handu-ini ha ministry ya migunda augite migunda no kuguna muingio na njira nene makiria hari uthii wa na mbere undu umwe na kugacirithia ugitiri mwena uyu. Manake zile kampuni ambazo zilizosurrender public utilities those days, hizo council zilikaa wakagawana na maneno yakaisha. So ni vizuri hawako surrender that time. Ni vizuri wana surrender wakati huu when those kind of things are not possible. Handu-ini ha Kameme TV letora kwani Wambui wa Maina. Thegio Wambui na kwa ihinda riri ni gutwetekeria twambe tuhomukioro ringi nigetha tugicenjie twikire karaba tugicoka tugikorwo tukiingira thini wa iharo citu ndukae guthie haraya. Leo tumekuja kupewa chakula na